Baruthi TV, wega umagana muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mo pragmatic ni mundu ra wethayo muingi muno. Tondu wa mbere mo pragmatic ni yethagira thayo. Ndendete ngui ona hanini. Angimenya ngui imwoheti na haha ageraga eno. Kabagere ino enge ya Kagundo Road ndayo. Andu ni monaga mo pragmatic terezi. Tondu ona gukira ndendaga ku disturb comfort yake. Nendora methina wa comfort disturbance. Riu ekumwira ati muona netha emwe. Nemo gutangana. Uno wekora mundu na ikana na gitanda kimwe ihinda iraihu muno. Mukinyi. Ndakigicenjia. Ndenda ku disturb comfort yake. Mattress ne wikana ihinda iraihu muno. Ne gwikara na indo ihinda iraihu muno. Ndenda gucenjia. Melancholy ni temperament very rich. Na ni afata muno. Na nere weakness ya affectaga relationship muno. Ni akoragwo na aspect etagwo perfectionist. Okay. Ni mundu uria maundu meko uria arenda. Miario yarie irungireire ndukogome. Undu uria kwihokera ni endaga ku supervise. Ndukaumeja. Ndukarehe giconoko. Aibu dogo ndikoneke. Rero no mwata gukora mwandikite mandiko nginya kanitha-ini haria mbere mukandika mugatigara kana yes. Iyo na mutira miona. Agioka gwo kuigira hamu niki yes haria. Na hindo muno ikarete hau thiko igiri. Mukiandika. No muti orona. Jasa gwiti ndarabiona. Ona yes. Mwigithia tokorwo hihi ndũĩ atĩ Mwalimu Farm ĩkoragwo Ruiru. Ndoiga Ruiru tondu ĩrĩ Ruiru East, Ruiru Constituency, Gatong'ora Ward. Ona gũtuĩka aingĩ moigaga nĩ thutha wa Kamakis, no ndikũregana nao tondu kuma harĩa Quickmart Supermarket ya Rwai no ndagĩka 15 nginya 20 kũringana na speed yaku. Na pati ĩrĩa nene ũgĩthiĩ kuo nĩ Rami. Na nĩkĩo Side Point Properties Limited tũrakũrehera Amani Gardens ndagĩka 5 kuma bara ya Rami ĩyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rũgito. Brotishi nĩ cia 50 by 100 no renderio milioni 1 na 190 ukigura cash urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana milioni 1 na 240 ukigura na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200 na thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Ukawigurire o riu wakiurigania na majirani yaku. Uhoro makiria aria na Baruthi kugerera 0798 008 008 kana CEO newe Rosemary kugerera 0710 550 894. Side Point Properties Limited. Ukawigurire kundu utakaimwo title deed. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta ya thakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.
Muthenya mwentuko tukiingira topic ndito muno makiria na itungenda ukorwo utegete guto gwaku ni tondu ni mwe ya topic iria ciana andaritwo muno na ni ikoragwo na impact na muno thiini wa mikire ya maundu thiini wa kihiko na muno makiria indi ona ni individual level tondu tuugire kihiko githondekagwo ni andu eri na tuigire ni andu eri matai na ugi maingira macaria ugi nigetha mahote guikarania and therefore ni gwenda utege gutu muno tondu ndikwenda gutahia kana kuhunyirira gwenda thigitawes mwana maingira mahote gugutariria kahora no ni njui ni maundu marakuhutia we na ni njui ni ukumaka muno ona ni ukuiguira tha no ni tuguguteithia tondu ndrona wina thina ni guteithika tiho ni wina thina tutigiuga ati nduri na thina so but berenda yakuririkania tafari no rugomereirwo ni Express Terrazzo and Tiles Center. Ino ni kambuni ya wikiri wa Terrazzo na Tiles na makoretwo magikira Terrazzo kwa ihinda iraya ma na riu ningi ni makingirira horo wigi gwikira tiles na tuigire itiroaga indo icio cieri o kindu ki haria gikiragwo na mwako uria gikiragwo tondu ngithita riu cukuru nyingi twekagirwo red oxide mahinda macio ma red oxide ni marathie mahetukite tugekira kindu gikugemagemio na makiria na kindu durable makiria Terrazzo ni yonekete gukorwo kindu kigemu na kingi kenia maitho mandu magikirorera ona toro uguo ningi kindu kiratuika durable kingitura matuko maingi kindu gugithambia kuratiki ihinda inini muno makiria na gigathakara guki maintain ni kuhuthu muno makiria na no kio nduta macukuru na mago down na makanitha undu na petrol station undu na aria maraka nyumba cia flat roof o hamwe na aria maraka apartments cia gukomborithia mikawa minene mathivitari mafegi marekirira muno gukorwo magikira Terrazzo thiini wa floor ciao thiini wa corridor ciao stairs ine undu na faranda na iyo ni Terrazzo ucio niguo wira wayo na ni kindu giekirwo na gigithaka muno makiria na gacoka ikahe mwene ihinda ihuthu muno ria ku maintain agakorwo agisave mbeca nyingi iria hihi angiananga ni gukorwo ekirite furo ya muthemba ungi tofauti neka kumuteithia koguo no wega witie services cia Terrazzo kuria kwa Express Terrazzo and Tiles Center ni tondu wira ucio ni mawe muno meguka kaunti cio the 47 mena roria gwika delivery ya material oho no wega ukimenya ati na ukihana ro uguo ni ati maragituma fundi akoya ithimi kana akone mwete ithimo kama ikiria magathondeka quotation mukambiriria thafari ririkana hindi no yathi guku mena ofa nyingi muno irathie na mbere cietie tene tutana twika ati ni twaingira January nigetha uhote gukorwo gienjoy onokorwo ka January ukiriha deposit December ugukorwo gikio thiini wa ofeo na koguo maundu maku makomemega ningi no ukiuga na tiles ni njega tondu ciri kuria ciikagiru taru nyumba thiini ugukorwo ni kurekirwo tiles bedroom thiini ni ugukorwo gwikiritwo tiles na kuria kunge guothe koguo we oraka rumenya ati ni we sorted wakinya ni Terrazzo na wakinya ni tiles ni andu mareto Express Terrazzo and Tiles Center nikwenda kuhe namba cia thimu nigetha umete thaa ici meren ni ndagutuma nigetha kwina discount ifatie gutumwo kuma kwa Farodhi wa Thayo TV ekorwo keheo immediate namba ya thimu ni 0798 333 000 0798 333 Ndikiriria na kuria Mwalimu Farm tu na mugunda muno munene na ndikuga ni munene muno actually ni broti less than 20 iria turendia na kambuni ya Site Point Properties Limited na higo ciothe ngendia Kiambu County nigwiraga umehe first priority tondu Kiambu County hakanite na Nairobi na kwaje mugunda uria turakwenderia ni makinya matare kuma county ya Nairobi na no wega ukimenya ati Mwalimu Farm ikoragwo haria handu hegwitwo ugerete njira ya bypass wigere rwai kuma rwai urathie about 15 minutes na wathie about 15 minutes hau ni hora miethireire ugacoka kiruta ndeka ithatu uguo kaingira site ini haria ga corrugation na riu wako no wagikinya haria site ini mugundo tutirendia goro ni wirigitwo ugekirwo bacons ugatemo mafara no kiri na gate turendia thogora wa ngiri kana milioni 1 na ngiri 240 na ningi no wega ugitaukwo ati ona gukihana oro uguo no gukire na mubango wa installment odo mwana cash tari we milioni 1 ngiri 240
That is an installment package. Urehe deposit ya shiringi 200,000 icio ingi urehe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 nake mundu wa cash ni 1,000,000 na 190 arihe mĩeri 3 deposit igakorwo ĩrĩ shiringi 200,000. No wega ukimenya gukiri na offer nyingi muno irathie na mbere twina Christmas offer na ni uragia na mweka wa kwigwatira mburi 2 hindi ino ya mambura ma thiguku. Koguo ona wagura uhure thimu witie mburi cia kuigire na kwiko wikora ihu ni tugubanga uria cigwituika ati ni cia giconvertwo na nigetha tukimenya kanyamũ karia tugwiko deductira na koguo ikorwo view ni urenda kuingira kuria Money Gardens Mwalimu Farm courtesy of Site Point Properties Limited. Ni hinda riega tondu ukigura Kiambu County na ni Ruiru constituency especially Gatong'ora ward ino ni witagwo Ruiru East gucire windu mwe aria mari mbere muno makiri na thogora ucio turakuhe umenye Kiambu ni kundu gukuru guku ni kunini gwa kuri ungihota kuona broti Kiambu County gutari na goro. We waneririe gwaka Kiambu County, we waneririe kuika investment Kiambu County, this is your place. Kogo make sure watu wariria na thimu kwatukira 0798008008 yone namba yakwa 0798008008. Make sure no ajariria nigetha nguikirie mafu uhote gwibanga. Namba ya CEO Rosemary ni 0710550894 0710550894. Mahinda mega ma gukukaribisha The Gate House. Tumuthi twina topic ya bata muno makiria. Yes. Na ni topic ya na kurete kwario muno indi ni koragwo kuite gicunje kinene muno makiria gia kihiko na ndikora tuli time kora tuingire mwe kwa mwe nigetha tuhote gutaukwo ni maundu mariko macio mangiaga kurorwo no mama more kihiko na ni mara play role nene. Kuri temperament igitagwo pragmatic. Pragmatic ni mundu uria withayo muingi muno weciria mukorere kini aimana maundu maingi no mundu rai maundu maingi ni ora tukurigia nake sawa. Mo pragmatic ni mundu uria withayo muingi muno tondu wa mbere mo pragmatic ni ethagira thayo ndendete ngui ona hanini angimenya ngui imwoheti na haha ageraga ino kabagere ino enge ya Kagundo Road Idayu angimenya handu ni heguthi haumire ngui kabatire ku mundu ni ethagira thayo na njira ya ku avoid commotions na njira yothe angiingira kiamone kina ngui no aume ungimuhe leadership ni etikagira no angithione ina ngui kana ena ka politics ni ako withdraw ku ndendete maundu maramuhe mathina. Andu ni monaga mo pragmatic terezi tondu ona gukira ndendaga ku disturb comfort yake ni andora methina wa comfort disturbance riu ekumwira ati muona netha emwe nemo gutangana kugu andu ni monaga ete muguta tondu na muthire wake mo pragmatic ona githi ni umenya ndakinyaga makinya ma naihenya ni agucagia thianaga pace gake to ni endete kwiyendera thayo undangithi undu ekuthi ugwa hingu athiaga okahora na gukira okagira okahora eke to maundu twake kahora. Mo pragmatic ni mundu utugutaga karugiri gake handu haheane gatugutwore mwe kaigananio angikarekia rugiri mwe no ni umerire tondu endaga ikire kaundu kahora na pace yake kuguo andu ni monaga tesiro na ni mundu uria akijoin main road exit ni etagirira bare ikirie mundu cio ni akinyirerwa etagirira bare ikirie no ne gutire na ngari ngimugia agacoka akajoin ndare na ihenya riake inyo muke muhituke inyuothe muthi kuria murathie we atwarithagia ngari kahora piu ndakoragwo na mahenya na ni ethagira thayo muno nginye bara-ini angiona ni mukuhitania ni arekaga ngari ringi ciothe ona ni aheanaga njira muno ona kuhe pedestrian ndakuona thina akinya handu hena zebra crossing akamahe njira ona mundu urakira akamuhe njira mundu urahoya njira hana kurugamira borithi acio ti no ararugamio tondu ihenya akona no warugamio akabijia be arugame eragwo ni borithi acio tibe no ndarenda ko imagine case ya driving ya pragmatic kira tuma nake speedaga ine hauri acoke atongorio ni uyu riu ya kaingi ona nio makosaga jam toru koraga muthire ria marathie ri
Utangĩmu overtake wendera speed Barabara ĩrathiĩ na speed ya 110 we assist na rĩngĩ ona ngari ĩngĩteng'era biũ no we ndarateng'era we arathiĩ akĩethagĩra thayũ wa ngoro yake na kũhe andũ arĩa angĩ njĩra na gũkorwo mũndũ ũcio nĩ arethera thayũ ona bara na nĩ arethera thayũ ona mũciĩ gwake ndendaga argument Mo pragmatic nĩ mũrata mwega mũno tondũ mũtingĩhĩtania nake very loyal friend no nake ndangĩenda gũkũhati kwoguo nĩ gwĩkora ndangĩkũra weakness yaku tondũ rĩu ndarenda gũkũhati na ndarenda mũgĩe na ngũĩ kũu hingo ciothe ndarenda mũikare ndarenda mũhĩtani akwĩraga ũcaidi ĩrĩa njaga na mo pragmatic ũngĩmwandĩka rĩ no mũhaka awaki under pressure atangĩkĩribariba ndangĩribariba atĩ ũkore atĩ nĩ ekire maũndũ rĩu no mwaka ũkorwo ho ũikare rĩu ũkiuga warĩkia ũguo ĩkĩona warĩkia ũguo ĩkĩona tondũ rĩu ũguo arethera thayũ na gwĩka tũmaũndũ kahora rĩ ndarĩ na mayũ ma kwĩbarabaria koguo rĩu no mwaka ũkorwo ho na akorwo arawaka under pressure mo pragmatic ona shopping yake no gwĩkaga athiaga akarora kĩndũ akarora bei muthenya ũcio no akorora bei akainuka Ondũ kwa nĩkĩ akwendaga kana nĩkĩ akororaga muthenya wa kerĩ agathiĩ akarora quality karora kana kĩndũ kĩu nĩ kĩrathiĩ aratigĩte ithano cigana rĩu ũguo nĩ atĩka ihinda iraihu mũno angĩgacop tondũ wa gũkorwo nĩ aratĩka ihinda rĩake na nĩ aroya ihinda rĩake inene gũkorwo no mo pragmatic onake nĩ arĩ mathĩna tondũ nĩ akoragwo fearful to change ũngĩenda agarũre kaũndũ guoya mũingĩ mũno tondũ ũguo ngwĩrire thĩna ũcio thĩinĩ wa psychology twĩtaga comfort disturbance mũndũ ũkoragwo na thĩna wa comfort disturbance rĩ ti adaptable ndũngĩũka mwĩrĩ acenjie nĩ ta rĩu mũndũ wamenyerire thimũ fulani ũkĩmwĩra acenjie akarega na ĩrĩa ngũrũ nĩ mũndũ ũngĩmwĩra acenjie kĩndũ ta nguo atige gwĩkĩra ĩno ĩkĩra ĩno ku adapt to change nĩ mũdisturbaga mũno koguo mũndũ ũyũ kwĩtĩkĩra ũndũ mwerũ ũrekĩka mũgarũre ũkoragwo arĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ rĩu arona tarĩ conflict ĩngĩrenda kũgĩa na nĩ ũkũmũima thayũ kaũndũ karĩa nĩ aramenyerete gathayũ gake yes koguo nĩ wĩkora mũndũ ũnaikara na gĩtanda kĩmwe ihinda iraihu mũno mũkinyi ndangĩgĩcenjia ndendaga kũdisturb comfort yake mattress nĩ egũikara na ihinda iraihu mũno nĩ egũikara na indo ihinda iraihu mũno nderenda gũcenjia any change thĩinĩ wake nĩ mũgiaga koguo mũciĩ no uga tũtĩ tũrĩa twa tene ti mbeca atarĩ no ndatũcenjagia na nĩ ũgwĩkora mũndũ nĩ arĩ kaũndũ ga gũkorwo so permissive gwĩtĩkĩra maũndũ no ndaretĩkĩra narua atĩ tondũ nĩ arenda nĩ mũtikagiane koguo nĩ gwĩkora atĩrĩrĩ indo ciake nyingĩ mũno nĩ igũthiĩ tondũ oka amwĩra he ibuku rĩrĩ ena ũhũthũ wa gwĩtĩkĩra mũtikagucanie rĩu ũguo nĩ gwĩkora nĩ indo ciake nĩ itekagĩrwo advantage nĩ andũ koguo nĩ tuge ndoĩ kugaca no tuge ndoĩ kugaca nĩ mũndũ very permissive gwĩtĩkĩra narua rĩu kĩmũringithanie tuge ũcio nĩ mũtumia nĩ ahana ũguo nĩ ahikio nĩ mũkora erĩ kidomineering ũcio nĩ aikarĩrwo nĩ atumia roigua rĩu maikarĩirwo kana korwo ũyũ kana nĩ mũthuri ũhana o pragmatic ethaga thayũ no nake mũtumia nĩ choleric rĩu ha mũtumia nĩ hokoraga mũtumia nĩwe leader wa family mũthuri rĩu nĩ so permissive ũrĩa mũtumia wakwa uga ona nĩ akoragwo erĩte nginya andũ amwĩriga na akera andũ agĩthaku kĩa mũtumia wakwa ũrĩa uga nĩguo ngoragwo njugĩte nĩ arĩa rĩrĩ ũrenda kwenderie buroti no nyambire thijũri mũtumia wakwa etĩkĩra ũcio tũroka kwandĩkanĩra agreement nĩ rĩu acio nĩ personality cia wima na rĩu wĩ mũndũ rũme no ũhote no ũrigwo atĩrĩ huyu nake rĩ karĩ mũtumia wathanaga kũu no the issue is nĩ temperament rĩu gekora mũndũ ũyũ rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo so permissive rĩ maũndũ maingĩ rĩu tuwe wĩtuagĩra matua na thiaga na matua marĩa matue nĩ andũ maugaga thiaga na arĩa marathiĩ tondũ rĩu ndarahota gwĩtuĩra matua tondũ ndarenda gũkoci ngũĩ na ndarenda mavurugano ndarenda mvutano wa maneno koguo rĩu egũkorwo so permissive so compromising ũguo mwauga ũrĩa majority auga nĩ tũthiĩ na hau nĩho ũkoraga Kenyans aingĩ magĩtĩkĩra maũndũ ti tondũ we nĩ ũrakenerera itua rĩu rĩa tuo
no riu tu ni urathura kurehe idea yaku na personalities imwe ndaugire ni ciukaga ni undu uria mwana ucio arerirwo to ringi mwana uyu oka akaheana idea kwao nyina na ithe makame humiliate kana andu aria makuhiririe mundu ucio caregivers mundu mwana gwaka akauga nie ndireciria tungikona ai kana ingikona ni wega andu acio magoka makahumiliate idea yake makamitarurania makamuonia ndegwiciragia riu mwana ucio akuraga ari na kaundu koga ukore so permissive and so compromising uguo mwauga uyo nangikorwo na idea ingiteithia mucemanio ahehagirirwo uyu menake no ndangihota kumiuga mbere ya andu nikio koraga mucemanio tondu ni njui ni uthia micemanio mingi hota guthi micemanio wire andu makuhe idea unage nio marerana ungikona uguo kamenya uwe na gathina ni mundu utare na confidence enough ya kwaria mind yake koguo riu arona no eriri uyu auge maita maingi rĩrĩa athia kũheana idea na mũnini athiaga kirio riu koguo ni arona ona haha riu kaundu gakimũingĩra guo ni arona ona haha ngĩaria rĩ kwanja arogeria ekire hinya arie kaundu karĩa aria uria nake ũgũcoka arũgame oige aca riu icio ndakaria mĩaka ona kuhũthĩra ciugo cia ona tiga ũguo no riu amba kũguturia mbari kĩũndũ kĩrĩa ũkwarĩti mũndũ na mwaragi nake tiga ũguo riu menye mundu ucio akuonia uguo auga ti undu riu uria we kuga niguo undu ungimenya riu mwana waku hingo ciothe kumwiraga uguo akinyaga handu aka withdraw idea ciake agatuika compromising na ngwĩciria hau nĩ habata mũno nginya area ya parenting no ko tutiraria oro parenting daisi nginya mũciari we na mwana wake ona mwana angĩkorwo araria kĩndũ kaigua ndara make sense abo hana ta wa me appreciate mwĩre atĩ that's a good idea no rĩciria rĩu rĩngĩ ũrĩthondekerere riega no umuthiri tutikohota gwika uguo no twike undu ucio rucio no ni twanuthi handu tutire na mbeca njiganu ri riu hana no wa mweni kari o expound hanini ndagafiruta point yake iki iguru yes ta wa methinekania tondu ni ka affect rucio rwake yes ona ndore also goes to aciari aria mena ciana irathimitwo tofauti he mwana ũngĩkorwo ndathimitwo hihi tarĩ angĩ ũkoraga ona nĩaretigira kwaria mũno tondũ point ciake itihũthĩkaga no kono yuma na nja ya mathĩna marĩa mumanaga rĩu ũyũ wĩkoraga rĩu anene harĩ akinya rĩu kũndũ ũrabatara gũtua matua ta maya rĩ nĩ so compromising we rĩu arona rĩu tuona ndauga matikũnyita rĩ na andũ nĩmamenyeire kuoyaga point ciakwa na ũhũthũ rĩ kĩnjĩtĩkanĩrie no gumauga rĩu mero majority arĩa metĩkanĩria we oyagira hau rĩu he majority koguo ũthiraga kahora ũninagwo kahora yes no na mũndũ ũtũreta kore rĩ kĩrĩa gĩatũmire agetha mwana no kore mũnini agereirio maũndũ marĩ na ruo mũno na andũ makĩigina ruo rwake ũgekora mwana ũrĩngĩ mũnini ndũ andũ nĩ moyaga no hũthũ nginya mwana gũkwĩrwo nĩ mũciari nĩ moyaga no hũthũ nginya mwana gũkwĩrwo nĩ mũndũ aronaga hakuhĩ nake rĩu gakora atĩrĩ andũ mokire magĩtindanĩra na andũ arĩa agima no mwana ũyũ gũtirĩ mũndũ watindanĩire nake ruo-inĩ rwake ruo rũrũ akĩrũ navigate eike rũkĩnina empathy thĩinĩ wake koguo gĩkora mwana akĩrekia maũndũ mangĩ kũiguithia ruo mũndũ mũgima rĩ ndakoragwo na tha tondũ tha ciake ciathireire harĩa ruo-inĩ rũrĩa agereire na andũ matiamuonirie tha andũ matiamuonirie concern ũngĩrora nake mũsanguine mwana everybody nĩ amũcelebrataga koguo nĩkĩo iguaga on top na akaigua no arie na nĩ aiguaga na hinya wa ku bounce back even after a failure tondũ nĩ arĩ na andũ mamwĩkĩraga hinya mũnini na andũ mamuonagia nĩ wa bata koguo mũndũ ũretwo pragmatic nĩ mũndũ mũtangĩhĩtania nĩ mũndũ mũtangĩcokanĩria no rĩu nĩ ũkoraga nĩ ũndũ woguo wakwa wa kũruta idea ciake rĩ we nĩwe ũcabaga gako nĩ uma na kaũndũ angiugire no rĩu akirire nako ahinyĩrĩrio hamwe na arĩa angĩ na rĩngĩ nĩwe ũngĩhonokirie na point yake ũũ nĩ wĩkoraga agĩcaba silent mũndũ ũcio acokaga kwĩra mũndũ ũngĩ kando wacoka kũmũria no agire kuga nĩkĩ rĩu na kaũndũ kau nĩko tũgũcaragia no ndarĩ ndoima na ũhoti wa kwĩyaria yes pragmatic nĩ wĩkoraga hana ũguo mahinda maingĩ mũndũ ũrĩa ngwenda twarĩrĩrie wa mũico gĩko hatirĩ na ũndũ wa pragmatic etagwo melancholy melancholy ni temperament very rich na ni ya bata muno na nĩ rĩ weakness ya affectaga relationship muno oguo rich weakness yayo ni affectaga relationship muno na melancholy ni yabataraga care nene muno kumuhando
tondu ni akoragwo na maundu mangi ku influence na makugie negatively. Melancholy ni mundu very thoughtful, ni mundu uhuthagira meciria make muno, mundu ngikora mugietwo ni kiundu inyuothe mukugietwo ta mathaa meri aingira mwire uria mweciria point iria tu ekurekereria mucemanio ucio thire niyo mugubataire. Very knowledgeable and very problem solvers. Yeah. Yes. Melancholy is a problem solver. Na ni ahotaga ku make decision ona nyu mwamithima ogwo muri athuri mukona ni ma point iyo niyo tugubataire. Na ni mundu cio nekoragwo wekaine uyo kari uhoro no ahutha ndagaga ni ecirangaria na ihenya ndaga solution na ngegerio na gukira na point iyo ndangihota. Koguo no ikoraga melancholy ingi ni maraingira thiini wa leadership matekumenya ona mategutuite matua tondu riu ekora uria muragiika ni kiundu no meciria make tondu me iguru ri oka heanite anja koguo riu gekora naguo mucemanio ucio kuona tari wabataire akorwo leader no riu ri thiini wa leadership yake imathina ona kaba mutikamuherekeia muhe ideas reke ya muhe ideas no menya ndo ingi nao magwaga hau tondu ni ima na idea ri makona riu ucio niwe na melancholy yake anjiriria thabari yake ambagire na go study map ya kuria arathie exit ciothe iri korwo ha na bump ciothe cifareo na speed iri guthi nayo na neigaga record ginya cia fuel ndekira maguta maigana ona no umurie ngari yake record yayo akuheo the yore akoretwo kinywa maguta consumption yayo route iria akoretwo agithie mileage ni cigana kilomita ni cigana anjagiriri thabari yake atari arathie koguo cio no mundu uri ukuragia pin atari arauma nyumba ndumira pin ndangiuma tutumirwo pin ai mucangu ni oragiria bara hayo ene gwaro mucangu ni ahetokire ni gwaroria ni moke ndumeira pin yakwa ni ahetokire tondu ariria rigano ni gwikia pin. Yes no melancholy anjagiriria thabari yake nyumba turagira bara iriku bara yo niri marima pampu cigana ni jamu ikunywa maguta maigana atia riu record icio thabari yake amibangagira nyumba koguo mundu ucio ni abataraga mwihariririe mundu ti mundu uri ungira aumire ahunjie muthenya ucio aca ni umuheta mweri umwire mweri ugithira mweri 30 no gakorwo kihunjia hindi yo ni wa muhe ihinda rega ria kwihaririria na gubanga na niwe mucangu ni ugutuhe kiugo ni ndikire sawa mucangu aikara na ria ndiko mucangu ni ona koroga mauge handu hangi mandiko ini maugite ona handu atoi ona ni awete Biblia handu hatari ibuku tariu no melancholy ni mundu wibangaga na ndendaga kuga undu utariho ku nikio abataraga ihinda nigethe hariririe wega pio na melancholy ri ni mundu uria ndio kana wonaga turi anini ri tugithoma ri kuri mundu ungihingirire nyumba na ina radio na niguthoma arathoma na muciari akarehe thina muno ungihota ati gukorwo ni urathoma na radio iyo ni melancholy ndagiagwo ni distractions koguo ni athomaga na radio iyo ni hufa igambite kana toro na radio iyo ni na andu makinegena tare uguo mukinegena niguo concentrate ga wega ana go driving chaos ucio ni mundu hingo iciria gwake gutari ngui ri ndiraigua ta gutari gwega no athogothe ngui no athogothe nigetha guthuka hindi yo muranegena tare mukiaria story ha anjiri guthoma hindi yo ekunyita wega biu gukira environment ikirite no mukoreri ndangithoma kwina ka radio handu athia nginya kwa jirani kumera mahorie radio nigetha akome kana nigetha athome no melancholy ndagiagwo ni environment nigenere ri environment na era gwakoragwo na tunnel vision no tunnel uria tungiuga tunnel koragwo ihana we akoragwo acuthiriirie ugu areka no ti uria guku kuhana to tunnel koragwo isiru miena no irima rithiete nginya mwisho koguo akoragwo na tunnel vision ona mungikorwo mukinegena guku we arengete guthoma attention yake ni kuhota guthoma regardless ya distraction iria ciguku iyo ni itagwo tunnel vision undu ucio arenga gwika regardless of distractions ni ekuwika
Kwaki kurwa kana president ya habwi. Anakuja na plan. Iga na plan. Na kutenga. Kukondi tu muhekaga. Na we end product. Ena tunnel vision. Na no iba disturbance ikiraiguika. Ici itigiragia. Wenega maundu maria mothe areka na ka chief kiria arenga guka. House into tirame na ithui. No we hekindu arona. Arona Singapore. Yes, kogo mundu ne ahota guthoma na ne akoragwo ahetwo meciria ma kunyita details. Hindi ria athoma tariwe ekirathi no anyite kiria mwarimu auga in details. Ona biudi ura mwarimu akwenda kuga. Ne athia nginya mbere ya mwarimu akahota kunyita maundu na warie mwarimu agithomithia. Na details icio rĩu nĩcio imuteithagia gwĩka kĩgeranio tondũ ahota kunyita examples ahota kunyita kĩrĩa mwarimu gũbabanuaga nakĩo gĩkamũteithia kũririkana the main point. Kwa mũndũ ũcio atendete physical class nĩ ĩkoragwo ĩ njega gũkĩra online tondũ nĩ angetaga in touch na mwarimu na akanyita wega details na ikamũteithia mũno kũhĩtũka kĩgeranio. Kwa mũndũ ũcio nĩ kũgirana matathomaga na matiandĩkaga noti. Koguo nĩyo mwarimu agũbundithia oragia kĩũria kĩa next topic. Yes. Mwarimu akamũrehorera nona hau nĩho tũroka. Yes. Ũcio rĩu wĩkoragwo ũguo nĩ athiaga mbere wa mwarimu na agathiĩ mbere wa topic ĩrĩa marathoma na nĩ akoragwo arĩ ambitious mũno ũhoro-inĩ wa kĩu kĩ hau mbere. Mũndũ ũyũ nĩ akoragwo arĩ na maũndũ makorwo thĩinĩ wake atĩ ndangĩhota ku break conversation. Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa angĩũka haha amwageithania rĩu agakira. Ũyũ ũtangĩmwarĩria we ndangĩkwarĩria. Ndangĩ break conversation. Koguo we nĩwe rĩu ũmwaragĩria no wamwarĩria rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩ mũkwaria. No we ndainiciĩtaga ũrata. Aca. Mumeran kore ndainiciĩtaga ti ũthiaga akĩraga andũ unaitwa aje unakwanga wapi aca. We nĩ ũke ũmũ approach no amũ approach nĩ mũrata mwega mũno. Very loyal friend. No utamũ approach ite ndangĩ break conversation. Na maidaga his own business. Na iguage comfortable harĩ andũ arĩa oĩ gũkĩra andũ arĩa toĩ. Koguo ngĩmwĩta mũcemanio wĩ na andũ strangers aigua very much uncomfortable. Koguo mũndũ no akwamenete macangu-inĩ mũno. Rĩu ũyũ endaga andũ arĩ environment ĩrĩa ĩ familia nake nĩyo aiguaga agĩthrive. Ndahana kwenda gũkakenereirwo. Arenda gũkakahora nĩguo choose kana gũtuĩka mũrata waku. Yes. Ti mũndũ ũrongeta kũrĩa podium igũrũ mũine. Ndendaga show. Kana metagwo kona itarenda kumĩra na BDMC atigana nake ete ũngĩ. Kana imĩra rĩ nĩ gũkiumĩra tondũ tu ndekwenda kwa ibishoria monde na maũndũ maingĩ igĩ njĩtagwo ng'ania okeherere. Mũmera nkore thĩinĩ wa shopping nĩ atekaga ihinda onake. Mũndũ ũrĩa ũthiaga nduka-inĩ aga compare quality. In fact etagwo quality oriented person. We nĩ quality akoragwo ya after relationship quality. Indo iria ra shop quality. Maũndũ make mothe akoragwo quality oriented. Na thĩinĩ wa gĩcagi gĩakwa nyukana gĩa gwitũ nĩwe mũndũ ũrĩa wigaga karũgiri gake keniti mũno. Nĩ mũndũ ũrĩa karũgiri gake ũngĩthiĩ ũguo itũra ũgĩceraga kwa mũmera nkore nĩ ũkũmenya. Tu nĩ gabange na gagacĩpwo kaũndũ keho gathaka mũno. Mũmera nkore nĩ mũndũ ũrĩa wendaga maũndũ make maikara me organized. Na still character titio nĩ koragwo kũrĩ choleric. Choleric nĩ aigaga maũndũ make onake me organized mũno. Nĩ mũndũ ũrĩa aiga tari ũguo acigĩte. Ndũkageri gũcigũtha. Aigĩrĩre magũrũ gĩtĩ igũrũ na akima gĩtĩ igũrũ akĩingĩrĩte tari-inĩ thĩinĩ chui. Akorwo kuna document igĩte nyũmba cigwo kũringana na alphabet. Wanyua na ikombe heri metha-inĩ. Ikare itheru. Onage hatirĩ kĩndũ metha-inĩ. Rĩu cangu-inĩ ciake ciũire metha igũrũ. Rĩu narĩo sawa. Ona cangu-inĩ rĩracoka mũno. Ona rĩoka harĩa aragũtha gĩtari gĩkathiĩ rungu. Nĩkũruta thauti njugute gĩtĩ-inĩ narĩo sawa. Rĩu cangu-inĩ rĩ o harĩa arutĩire iratũ nĩakoya rũciũ. Mũndũ ũretwo mũmelancholy rĩ nĩ akoragwo na aspect ĩtagwo perfectionist. Nĩ mũndũ ũrĩa maũndũ mekwo ũrĩa arenda. Mĩario yarie ĩrũngĩrĩire ndũkogome. Ũndũ ũrĩa kwĩhokera nĩ endaga kũ supervise. Ndũkaume nja. Ndũkarehe gĩconoko.
aibu ndogo ndogo ndikoneke koguo ha ũraigua atĩ ona nĩendaga ihinda rĩa gwĩbanga rĩ tie bangia delegate duties nĩebange nginya erutanĩria korwo ho mũtikahĩtani ndangĩkwĩhokera event management atarĩ area aca Uniona hata harĩ ũndũ ũrĩhĩngĩcana nĩ onoka kĩndũ kĩa mbere ambaga kuona nĩ harĩa mũhĩtirie handũ hambe one harĩa mwĩkire ambaga onete kaja akona program nĩkĩ gĩtũmire mũrũge kĩna na nĩkĩ gĩma kĩambie rĩu aspect yo yake ya perfectionist nĩ mũgiaga mũno tondũ wa mbere andũ matigeka exactly ũrĩa we wendaga ona mũrugĩre no tũkorwo tũrugaga indo ihanaine no mũrugĩre ndũmwe ũmwe kũgũrũ nĩ wĩkoraga perfectionist ĩno rĩ nĩ mũgia mũno tondũ akoragwo na unrealistic expectations akwĩra ũratemera haha ũngĩogomia hanini nĩ mwanjĩrĩria kũgiana na kĩrĩa gĩtũmaga nginya oneke na unrealistic expectations rĩ tondũ mũ perfection ũyũ rĩ arenda nginya ciana ciake ihana take cikare ciraini we ndoyaga B o mwana wake nĩ A koguo mwana wake na B nginya ndangĩmũ congratulate arĩ mũndũ no agĩe mwana akorwo mũcanguin no wewe we melancholy koguo nĩ wĩkoraga nĩ agianaga na ciana nĩ ũrageria kũmũforce aikare ta mũmelancholy no nĩ mũcanguin rĩu no ũkĩmagine ũcio nake ahikĩtie mũcanguin mũcanguin nake oĩ harĩa niĩ ndutĩire iratũ na ti kwenda gwakwo na niĩ ndinaririkana Kuku ni wakora rĩrĩ haya tau tũhikĩtie sanguine kore kĩmwana gĩakwa rĩ kĩrarehe imwe kĩhura kũu no nyina ũgakora sawa no niĩ hĩngĩkie ũgĩekire kũgieka nyina sanguine mwana nĩ sanguine ome sawa arona makĩrũgarũgĩra kũ itĩ-inĩ we nginya ũreciria kwarĩtie itĩ icio kaigua kĩgieka kuma nĩ maũndũ andũ maciĩtaga na maũndũ mangĩ atĩ nĩmo maratũma mahĩtanie no sana personality nĩyo yanjagĩrĩria tondũ tarĩu nĩ twauga atĩrĩrĩ mũndũ ũretwo pragmatic rĩ we ũhoro wa kũheana njĩra bara we nawe rĩ we mũkoreri kĩũrĩa ũratwara ngari rĩ ndũnotaga zebra crossing ndũnotaga mũndũ ũretwo pragmatic moni akĩheana njĩra ũgatotongĩmũ ona ũramũhũrĩra ya kuoni ndũrekora atĩrĩ andũ aya maragiana tondũ wa personality ona hena point ũgwetaga hau itarenda yũre niĩ ndĩ mũndũ wa gũthiĩ no nake mũtumia rĩ nĩ ũyũ wa pragmatic wa thayũ rĩu niĩ ndarenda athiĩ arenda tũcarie thayũ bara rĩu niĩ ngakĩriga gũkĩria andũ aya njĩra mũtumia ũyũ wĩna kana mandũ mũhe yani niĩ rĩu ndĩrathiĩ ngĩhĩngĩkaga tondũ wa mbere nguona te rude bara no akegwe nyamũ ici kwaje ũkuĩte mũtumia rĩ mũkorwo mwendere tofauti personality kaini ndarakĩraga no niĩ kumbe ona nĩ ndĩraigua ta ũkĩire handũ ndaigua ndĩ part ya kĩrĩa ya melancholy tũtakĩrĩkĩtie melancholy inyuĩ nĩ kũingĩra mũingĩrire no nĩ kũrĩa twambĩrĩria kuona atĩrĩrĩ famĩlĩ nonekĩra mathĩna na gaka nĩ kaũndũ tũngĩciria nĩ kaũndũ kahũthũ no gaka nĩko kĩanjĩrĩria kĩa mathĩna ma andũ aingĩ tondũ niĩ no ngore maiki ici cigĩtwo rĩngĩ ĩroretie na kũrĩa no ngĩka interview ko ĩndorete ndimigarure ĩndore no ko ndikarĩte haha nĩgetha rĩrĩa ngoha gũikara thĩ ngore ĩndorete ũkore hana ũguo na rĩrĩa ũkire rĩ kĩndũ kĩa mbere ũkuoneyo no ndũkuona ũrĩa macetete kamera ndũkuona ũrĩa merutanĩirie gũkũ ũroka wonete gĩkĩ gĩtanekĩka nguona tablet ĩrĩa taigĩrĩirwo haha ũguo nĩguo mũmelancholy akoragwo rĩrĩa aingĩra onaga ũndũ ũrĩa ũtarĩ mwĩkĩku onaga ũndũ ũcio mũtaneciria onaga ũndũ ũrĩa ona gũtirĩ mũndũ gwĩcirĩtie ũhoro waguo aingĩra ũguo kĩndũ kĩa mbere nĩ kuona rĩu no mũhota gũkorwo mwandĩkĩte maandĩko nginya kanitha-inĩ harĩa mbere mũkandĩka mũgatiga ara kana yes iona mũtiramĩona agĩũka ũguo kũingĩra hamwe nĩkĩ yes harĩa na hĩndĩ mũno ikarĩte hau thikũ igĩrĩ mũkĩandĩka no mũtirĩ ũrona ndaramĩona ona yes ona mũcambiri ataragĩthomaga na nĩkũ eragwo ũrĩa heragwo nĩona nĩ handĩke no ndarĩ hathoma yes mũndũ wĩna character ĩno ya perfectionist nĩ arabatara emenyerere tondũ character ĩno nĩ ĩtũmaga mũndũ atuĩke fatigued na ĩgatũma ũhĩtanie na andũ mũno tondũ wa mbere ũrenda meke ũrĩa we ũrenda na ndũrenda mahĩtie kana mahĩtanie koguo ũgĩkora atĩrĩ maũndũ maingĩ nĩ ũrekora ũgĩka
we korate no arahunjia we asha we Sunday school no thira kunyita geni and we everywhere turawe munogu by the time wetu hare othio hunjiere ona oretwo na kou kogo no roko homete we so fatigued we so confused ginya hare okwanjire tona hau mari hau ndugwikaga na ndio kuona na hwatira wega nikio kurungaga na no atiga na ni urarigwo ru go address you now hare na harabu okubata kwega ati okonwe we kuria kana hare hagie na mundu hana tawe arorage hau na nigwenda muthikiririo na ore we hau atwire ungikorwo na mo perfectionist kwanja ginya mutumia ni wikoraga ndangihota kuria irio irugitwo ni mundu ungi ona kana muthuri agakora ni utangindugira ditrustete irio cirugitwo ni mundu ungi to ndetikite mundu ungi no eke wega na ndetikite mundu ungi no a maintain utheru ndetikite mundu ungi no afacirire irio icio citai na contamination na kaingĩ ni wikoraga kaundu gaka ga perfectionist gathi handu gatuika a disorder ugekora ni gathi too extreme ni gatuika riu disorder mundu highly obsessed na gukorwo akigerera handu contaminated kana akiria kindu contaminated no theru ungi ambatirie gikiro gitari gia kawaida kugekora riu yakinya hau etuikaga disorder compulsive obsessive disorder riu yo no udirire nayo na no ga character gaka ga perfectionist wekora mundu ucio ndetikiti no ahurirwo nguo ni mundu ungi tondu ndetikiti cia hurwo ni mundu ungi ni cikugia germs na egucianeka uru riu ni cikurehe germs nyumba wekora mundu ucio ndetikiti irio cia rugwo ni mundu ungi icio no mwaka ko cina giko na icio ni iguturwaria riu ni athie level engi riu ni akira riu gukorwo i perfectionist ugana ndangenda gwake kugia house help yes ndangimuiga mundu ucio ni mundu tangihingura ginya ciana ingi ciuke ithake na ciake so tatajira atiriri uhoro ikero cio theru he melancholy ri angihikia mundu thari mutheru ni maturanie ni mekugiana nio wikoraga atiriri wiguaga ta une ndeigua handu ndireragwo ira ati muthuri arugaga irio ciake mutumia arugaga ciake muthuri ehuragira nguo ciake mutumia akehurira ciake why tondu mwe wao eno undu uyu wa perfectionist igacoke gakinya to that level ya gukorwo obsessed no the rucio riu ri ndetikiti uyu ngiahura nguo ciake cia white ni itheraga na nima onoka akoraga iratu nima cia white ri ni ithambirio no cianiko cina kamunyurura keho kamae no ndu keho ona agikona riu kiria kagari endaga we mwene ethambirie asikuje na tissue cicoke cianiko ngakiru ona ni henaga instructions nuna jini ici sikahurwo na mai macu nitikahurwo ni moko maingi na mungire mureke ndihurage riu hau ikoraga andu aya riu mahikania no mekiri oguma split duties na roles wekora muthuri gwatwaraga nguo ciake ndumbi na mutumia akahura ciake oka akaruga ciake na mutumia akaruga ciake of which nikio tuha nigetha muci ucoke riko rimwe na muci ucoke urumwe we uraigwa wina kaundu gaka ga perfectionist igeria guga control etikira na andu angi no meke wega uguo ngika etikira wins kana ability cia andu aria angi cirute wira nacio he mundu ucio ungi ona ake nafasi reke exercise uria ngika wega towe hihi ungiruga ngimehie ona ungi no amiruge etikira kwa adjust kidogo to no wekoragwo na muhunjia gikona kaundu gaka aroka rucini akoha macini akaroka akainithia akaroka akaithomithia sande kuriga gwate umuthi kai muhunjia inithia kurio haha ne tondu wa kuona atiri guti mundu ungi ungiinithia uria arenda gacira karia arenda magere gutiri ungi urahota kugera tako na ni wikoraga riu ka aspect gaka gatuma makoro mena fatigue nyingi muno wikora melancholy ingi makome always fatigued ne tondu wa kwenda kuikira maundu na gukorwo me fatigued kou ri ni gutumaga makorwo mena mood swings tondu riu uguo aingira ona kaundu gatane ko mood ciake cia coka thi kugu ni masafaga gukorwo me very moody ni mundu uguo kana ati mukiaragi muri akenu aingira ona kaundu kau gatari geki mood ciake icokaga zero na mugutheka nake riu ogo kare ona rigi ukugirite gikombe kia mai munywi kamuri niki gwathie kuna dunia ne afedi riu Rudu suria soka the pio. Ni agekoreza nake moima na riri na mukoreric. Nake ore otari tha. Riu no na ningi. Riu omenye mundu riu. No na ni kwahitana. Ahani agira mayo katari. Na wewe mukoreric. Amuria niki hatiri. Iyo ngui.
Ro menya mood ciake ithiraga uguo kaundu atangihota nginya gutariria ku ne koraga mood ciake ni cia sinkio rimwe tondu arenda maundu maikari uria arenda akoro mutikuhota riu kabage kirite ruge kora mood ciake ugu ira fluctuate ri ni affectaga andu aria mamurigiceirie tondu kaundu kanini akoraga tari gekiku kaundu kaga gwikika uria kwendaga aga ku achieve uguo tugire tunnel vision akoragwo na prone to depression na kuigwa kuraigwa ate mood ciake ithire thi ti mood iria cia kawaida ate no waigwa uru na no ucoke ukire we ona no sink into depression immediately kugu andu ametagwo melancholy ni masafaga depressive episodes ni ikaraga akiguaga na depression maita maiki wahota gwikora mundu mwega wiki ino engi araigwe so hopeless so helpless agiona maigua me suicidal maundu macio mothe akama experience no nduri uramugia ti undu munene tondu tutu tunini tumugiaga tuko twikire mahari we koguo no ikoraga atire kindu kiria giatuma nginya ona andu aingera wanaigua maneita kana mana commit suicide ringi mangikorwo me melancholy wigue kiundu kiria giatumire meite ona ndungienda ni kaundu kanini muno no hariwe tugaga anti-hero hario ikoragwo iri kirima karima karia ka muthwa ni kirima matangihota kwambata ni mari aspect itagwo catastrophizing ku exaggerate kaundu kanini gagatuika kirima kuguo matiuragagwo ni elephant uguo na andu ni raithi muno kuhitania kaundu muma nako kanini ka icio thina wa family morania ndawa ya mbia ona ya gwithamba magego ona ni atirio hinyire kuma na thutha ndona hinya na thutha hinyira ukira kumeitira haha mbere tena nie ndiraturite ndimibangite wega ndiramirutagia na kuri oga kumithũkia ona tici ukurutani uguo kamitiganio uguo riu no ikoraga tundu tunini hari ugikoragwo gikirima riu no amenya uguo riu roiga ri he ungiwikaga opposite of that na no personality imwe icio twagweta kugakora andu acio macemanitie ri riu nie atambatige nie ndi sanguini ri kai ndawa gatere ndawa ya magego kana hihinyire rugongo kana hihinyire bora ni miminde bora nie ndinaitana bora no ikinyire ni kai no ndungi riu nie kiundu kiu gia gutinda ukinjira ati huinya na kianda na rugongo ri ngihinyire riu ningi kai ndahinya riu mihinye wega no micokia haria ikakio na mukirika gikombe no irorete na thi no ige gikombe hau gagereire riu nie na nie ri ona hingurire ndahihinya ona ndariganirwo ni gukuneka gakuneko gatironeka kuma riria hihinyire ona gakuneko gatironeka nie gakuneko gakiuraga na nie maita maingi ndimenya koragira nie thuguhithaniria nguneko no niguo ndirakwira baruthi nie ugakwa gakuneko na maita maingi koraga ke moko ine makwa atiriri wife tondu gina tuinjire ni ndira manage diet yake koguo ri nigetha nyue mai na gonfarm na nyuire ri njethete cuba 4 cia Kelgate riu ri oteigire cuba njeru nguneko ekora Oze no oso kiathi muno. Yaro tine ngane mwana o ile cuba ngaki. Kamenya tu die ndamba gathika gura cuba ingi. Utigwa thaku ne kwere ke gura cuba ngira nguneko. Yone perspective ni. Kuno we kora atiriri mundu uretwo. Na nguneko tutimenya mae kiura. Tigo tikoro ki. Thina wakwa ni yo nguneko. No na ithu tutimenya gege katia. Kaundu kau kanini no kaingirie. Riu we no ona ni ugituire kirima nginya wagira. No na haha ndi. Ni ndienda kunywa mai maya. No he ngirathi iri nywa mai. Na hena ingiri kumarora ndathira ngimarora ngaigua ati ndunginywa neno ngaigua ati riri ngwika ati ndienda mai maya kabanjage kumanyua tondu ndiri hatire ngirathi ya ngire iri yayo riu kiuma hande njuri unjigire mai na ngirathi ya kunywa cai no ni ukora he personality mundu
Rĩu kwa nĩ mũcangũini we hau angĩre kũnyua nginya na tuba. Ona ndĩrakĩmaka ũrakũnyua nĩkĩ? Rĩu ona ũtekete ũmetũrania ũrakũnyua nĩkĩ? Matagire ti ũnyue. Na rĩu icio nĩcio ikoragwo thĩinĩ wa family by the way. Wakorwo mũtumia nĩ mũcangũini ithe ndikũreheire ngima hau na nyeni ciĩ hau. Ndwĩkĩre ũrĩe karĩ kĩ? No rĩu we nawe ũkwendaga ĩtemwo wega egũkũrehera na rĩrĩ na hotpot na kũigĩre hau expect nginya nĩ ũgwĩserve. Yes. Na ngwĩkĩte wega mũno tondũ nĩ ũkwenda self service no ndanakwĩra mũndũ wĩtagwo Melancholy rĩ very keen to details. Yes. Nona tũndũ tũrauga to details tũnini tũu nĩtuo amenjaga natuo rĩu mũhota gũkorwo mũgĩsolve kaũndũ we example ĩrĩa ũhũthĩrire ya gũsolve kaũndũ kau rĩu nĩyo ya mũtura mũno rĩu we details nĩcio amenjaga nacio na rĩu gĩkora details ici nĩ imũturaga na nĩcio itũmaga werũ wake ũcoke exaggerate even after mwasolve ũndũ tondũ so keen to details koguo nĩ ũkoraga mũndũ ũyũ mũngĩaria mwarie kaũndũ we ndakarĩkagia Melancholy nĩ acokaga kuoya ihinda kaũndũ kau angĩgakarĩkia no nĩ egũcoka akarĩkie we mwene rĩu atarĩ na interruption ingĩ no ndagĩka ĩyo ndũgeterere acenjie immediately na Melancholy nĩ ũkoraga akoragwo na introvert na extrovert Melancholy nĩ ũgũkora ta rĩu ũguo tũkĩaria haha extrovert arario na ndarakira no after haha kabetiri gagathira ona ngeri kũmũrie kugaga atĩa ona ngĩgeria kũhe story rĩu nĩ athiĩ gwĩthikĩra charge rĩngĩ na nĩ ũkoraga mahunjia makaingĩra wabici ndarenda nginya kuona shirika akorwo nĩ mwarimũ akiuma kĩrathi ndendaga nginya mũndũ kũmwarĩria kana ona mũrutwo kũria kĩũria no hĩndĩ auma kĩrathi auma extroverted no arĩkia immediately atuĩka introvert ũrarigwo nĩwe gũtũthomithagio na iguma jovio immediately rĩu kabetiri nĩ gathira ũguo nĩ wĩkoraga na those two personalities na tu gathina kangĩ karĩrĩ ũguo nĩ wĩtĩkĩria wa mbere nĩ wĩtĩkĩria harĩa no nginya wĩtĩkĩre ũngĩaga gwĩtĩkĩra nĩ ũkuona thĩna tondũ no nginya wambie kwĩona tondũ ndĩrathiĩ arĩgiwa kwa sati nĩ atuĩka kĩbungo ũgakora niĩ ndĩrenda gĩkĩrwo hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ sati ndĩmĩkĩre nĩ at the time na ihenya na gĩtikore rĩu hĩndĩ ĩyo gathi gwĩkĩra rĩu ũgakora wa mbere uthi yatumĩtwo na white ngũ ici uthi nĩ wa white gĩkĩtwo uthi wa ngire Melancholy rĩu hau na nĩwe mũcangũini na ndagĩmenya egũkorwo na karacio ta bendera ni as long as ina shati njĩkĩre rĩ actually mũcangũini no amenya ona nĩ kwĩrweragwo nguo ĩyo thuta ndĩkĩranagĩrio nayo na nĩ ũkoraga Melancholy nĩ arĩ kaũndũ kangĩ nĩ endete mũno kwendwo endete kwendwo no we mwene ndahotaga ku-express wendo wake no nĩ arĩ a very strong desire to be loved no nĩ akoragwo na ihinda iritũ mũno rĩa ku-express wendo wake na ngwĩciria kwanja he kaũndũ twagwetete ngwĩciria ndikanecwo ĩno kĩambĩrĩria na harĩa twaheana karũgano gaitũ nĩ ũririkana na harĩa tweranaga kũndũ ndonanagia thara mĩkorohia rĩu mũndũ wakwa katakĩrĩ hau nĩ arenda wendwo nĩ ako a very strong desire ya kwendwo relationship ĩrĩa rĩ kĩrĩa-inĩ ĩmwe no tũkorwo twĩna na traits no menya Melancholy ndaona nginya marĩ na kaũ korerĩki keho tondũ na korerĩki bado nĩ arĩ kaũ perfectionist nĩ arĩ na nĩ wĩkoraga kaũndũ gaka nĩ karehaga thĩna tondũ nĩ akũ-demand kwendwo mũno na nyota wake wa kwendwo umaga na thĩinĩ nĩ araigua kwenda kwendwo nyota mũnene mũno no we ku-express wendo wake rĩu nĩ ũkorwo harĩ na ũritũ rĩu nĩho ngwĩkwĩraga atĩrĩrĩ thutha ũcio rĩ gwagĩcokire gũgĩtuthũka kĩũndũ ngĩũka ngĩtuĩka mũcangũini nake rĩu nĩ mũkore rĩngĩ rĩu niĩ nani nĩ nyendaga yũndũ iria endaga nake agĩcoka mwena ũyũ nĩ wĩkoraga with the time tondũ harĩa ndĩrakũra kwĩ maũndũ mambindire nyambe njoke thĩ it was somehow kind of personal growth
no yamba ku backspace nigetha maundu maria ndirari namo maingi nyambe ndige expectation ingi ndira nacio ciambe icoke thi nigetha riu nyanjiririe gukura nake koguo no ikoraga gutugire atiri ungikora thiini wa personality ikugiaga ri no ni hari undu ungi me work either step beside wanjiririe kurani undu ungitakana kanini nigetha riu wanjiri kugrow na mundu ucio tondu wahota gwikora kiria gothe turago u expect kana niturathi ugikiagaga koguo wage nginya bata wa kihiko na kihiko kiu giathira ni undu wondu ta wa personality undu ungisolve no undu ungirano no undu ungianirana kana no gakora ta wi mundu rumeri tondu higi kombe giki ni kiragutanga ndwenda gikare metha-ini kiri kunywa cai wakora ukiambia kwiyohera akiiga which is very wrong tondu riu ri wa behave ta ndume miaka 60 ati ni wa miaka 60 agikioya ndarakioya na emotions arakioya tondu ni moyo ni marabatara guteithania no riu wa mioya wi young couple watua riu mundu uyu ngi ni aremetwo biu ikaba wikire wikambia ku affect kihiko riu gekora ndona muteithia kuran we niwe wa mu rescue etagwo rescue kaundu gaka ni wenda gekike na ni wenda your partner run riu we handu horeke alan na pace yake akahorai ukanjiri ku rescue riu we wa rescue wende kuran ona maingi ti ku rescue ma rescueaga mundu ekaga uguo ni eheri murakaru na rekio ri gukora mutumia nake okete hari we kihana tari kidikire yes na ke mutumia ugakora uka hari inyu ri guka kwe mutumia wako ndani understand yes tondu ri no wa muhatiriria wakiheria tondu atigwo na bitterness ya riri ukinyite handu kona ndingihota gwika nginya kona wikire kana ningi still mundu uyu ambiriria gwikira uguo ri ringi okona ni mutumia ri agatua ona ngania ndari thina ni yikagira no ndana understand atiriri and especially kiria atumia igire mabatie kumenya ungiona muthuri na ti mundu mukuru no ambiriria gwikira ni communication yengi no kuria hihi ndarenda ngui no ona atiriri kende yehererie tondu ni toremetwo no ndana communicate na njira iria njega toguo Madam Eugene aroiga atiriri obatie kureka aran yes ona no wega ona ukimukorekiri ukahuthira ciugo ta korwo mwahota ni nyendaga tuindo twari ari tukeherio turatia kugia nangi no wa mu correct no a correct ubashirire nigetha ndoga correct ta correct but umirere we mundu we family person na mundu renda mugru na your partner not go correct gwa kuhat go correct gwa ni mwanyitanira guthoma undu ucio na kuona wagiriru waguo na nigetha undu ucio mawikage mau embrace it not matirawikane tondu wa watho riu hendu wakoraga twigicagi ukaigua moigua gate ya hinguro kana moigua muthia thamaraja nigu mureka maundu maria atendaga kumaanisha maundu macio mureka ni undu wa watho no mutima baite moigua hingura gate mukaumanja kurora kana icebereja kana banga winja no korwo mukuwikaga ni ndio kama akoragwo mahana inde turuka baikunegena na gate ini kona icebe tutano na tutano no korwo mukuwikaga ni wendo makiage kinjire ng'ombe yani ne ya mwendia mauti mara muratuite marocio ne thigoko guthia mehe akamaikiri kana coke go mutina mehe mai kogo mundu retwo mukoreri tukirikia ri no nyende ku highlight rege weakness yake melancholy kana melancholy nigetha mundu wi hau ri amenyage niki kiratuma mundu ya behave uguo na ni ndaretie ringi ngiuga mu melancholy uri urarera mwana waku umenyerere tondu andu aingi roigwa matwikire narcissist aingi mambagiriria haria murerere-ini mwana ucio akagererio maundu maritu akagerera maundu makwaga appreciation maundu makwaga mundu ramuona mundu ramuthikiriria mundu ramwenda ku mwana ucio aka develop some of these weakness urona thiini wa melancholy kuri ingi ni inborn na ni kuri ingi mwana angi adapt o agikuraga mwana ungimuhe attention ne makiria etwana turarera kwanja no ithui andu aria twarerirwo miaka itu ya millennium ni undu wa kuhurwo muno thukuru na kuhurwo mucii he undu twendaga turere ciana ungimuhe attention nene ta na discipline etari na regulation mwana ucio ni developaga character ya perfectionist agakorwo maundu makerenda irio ihe in time maundu mothe mekike wega o tori akurete ahetwo attention ku mundu ucio anene hagakorwo atweka narcissist na njira ya gukorwo ni aheirwo attention nene kuri mwana ongi nake ririaga attention yo niriagirire ririaga wendo ririaga kuthikiririo ririaga kuonwo hari ari tewe kana kama my friend gathiaga gakarugama mbere ya TV hwaini akamenya to TV no mwaka mari ona ngurugama hau manyone na kari kana ka mwaka na mieri
no imagine mwana ucio aiguage unseen unheard unloved ku nikio arugama mbere ya TV magithi kuona news ri mamuone hau na nä kana makoretwo magä aka ngä å guo makindanagira na kabebi makariganirwo nä kare ndä hau no as we speak twana tå rä a rä u tå ciaragä rä rwo guo rä niä nä nyendaga kwä ra aciari ta menyai mwana å nä aramå batara tondå mwana wa developaga tå personality tångä out of that tondå onaga atä rä rä må ndå wothe oka na iheo rä ararehera twana må ndå wothe oka rä arenda nyite twana må ndå wothe oka rä moka direct harä koguo rä u gekora mwana å yå rä ndonaga andå maramuona ndonaga andå maramwenda ndonaga andå maramå rehera iheo na mbere ä no å rarehagä rwo ona hau no hoimaga hatred na ndoni ngimona gikija atiriri ati I saw a photo you with mom you giving a mom flower you love mom arenda nginya kende ndimwendete na rika undu acoka ngirite nginya hindi aroririkana he hindi ari mwana good riu nie njiraga andu aria mena twana mararera na twana turabatara kwendwo twende at that level at that level anyoteire kwendwo mam ena twana turia tunini nyita gaka muonio nawe ndi haha ni undu waku na ndi haha ni ndiraku embrace ugu turia tugwatitwo nake agwatwo ugu turia turareherwo iheo aiko ni kurehera kana kare kanini kiheo ona gaka karehere ino amenya due to that aratigirwo uria mamu wa thia ucenjia ngwa mandorera hau turagurirwo no gukora na kamera riu tu neona tutu ni turaheo attention ahero ya kamwe akora iguru karera ni undu wa kumaka akarekia ana ngirakoragire no guo niguo guthiaga maita maingi ungikora ciana nyingi cia ciarererwo ni rejectaga ciana ici na ima rejectaga ni undu uria marona gugiko na changes iria mo attention yothe ni oraheagwo kiheo no orarehagirwo ndenda kumwikerera mandeko hau tondu gutiri kindu gite mandeko ine Jusufu ndaciarwo akiendwo nĩ ithe gũkĩra mũrũ wa nyina nginya atumirwo kagoti ka mĩcora na kuma hau nĩ kĩrĩa gĩagĩire nĩ rũthũro nĩkĩo kĩratũma ona atũmĩtwo atwarĩre ya mũrũ wa nyina irio rĩ matiramuona kĩrĩa arehe maramuona ta thũ no ũmenye kaũndũ karĩa kambĩrĩirie kuonekaga tena attention na mũciari gũkĩra ithuĩ yes koguo nĩ kaũndũ karabatara aciari marore na kũrĩa guothe ndathi kũrora ka newborn magikorwo mena kana kangĩ nĩ ndĩmeraga mũtĩkĩre mwana ũyũ kĩa ta ũrĩa mũratĩkĩra tũtũ akorwo nĩ mũgeni oka anyita twana tũrĩa tũnini nawe nyina nyita ũyũ nigetha tũrĩa tũgwatĩtwo nake igue nĩ agwatĩtwo ndaka develop kuona arĩa ta mendetwo we agathũrwo ciana nĩ iranagi maũndũ na nĩ ciguaga na nĩ ikorwo ci very sensitive harĩ tũndũ tũrĩa tũrekĩka around no makorwo matarĩ na language njega ya kwaria no senses ciao nĩ irutaga wĩra na ikahota kũmaiguithia ũru na kũu thĩinĩ atĩ nĩ ndona ũyũ ũrĩa areherwo no niĩ ndirĩ ndareherwo kĩndũ ũmũthĩ nĩ ndona ũyũ ũrĩa akenerwo niĩ ndinakenerwo nĩ handũ ha kwaria mwana ũcio nĩ arafeel hena tofauti koguo nĩ kuga mũrerere-inĩ rĩ maũndũ maya no moimũrũke personalities nĩ ũndũ wa mũrerere koguo nĩkĩo tugire personality kwĩ imwe ũngĩ adapt environment rĩu nĩyo environment ya ciana niyo mwinayo mucii environment ya thukuru environment ya itura kuria ikaraga kuma cio nimo maundu maria njugire ati temperament na personality no uciarwo na imwe icio ingi ubai kuma kuri environment na environment ya mbere ni yaku na muciari koguo ngugite summarize weakness ya melancholy ni akoragwo too sensitive ni ahatagwo ni kaundu kindu sensitive ni ta kindu kiroruhite uguo ni raithi gukwaruzwa ni raithi kuiguithio ruo ni raithi tondu tutanahatia ria ngiwe tumuhati miario ya ririo ne koragio generally we mioe ati nuwo kwiragwo oni andu haria macokanirira na matina mwita aicirie nuwo kwiragwo kuni akoragwo too sensitive and too cautious hari maundu ni akoragwo ari prone to depression ni ngutaririo uria ingiraga hari depression kaundu kanini ka munene herari riu aiguaga so depressed na kaigua ndu cio no mugiteire hinya oroso akorwo na moodiness mood ciake ni fluctuateaga na ihenya muno koguo anyhow ri no ekore mood ciake ni ciathira na uhoro wa gukorwo self sacrificing
ni undu wa gwata ni mundu ngiarehokera ri ni erutagira mawira muno na ageka maundu maingi we mwene agekora anogete muno na ndaiganagira no ri andu angi mareka koguo ni wikoraga ena thina ucio wa gukorwo ndiraiganira na uria inyuĩ mureka however much mwirutaniirie we no aritigwo na henwa si ati mutineka undu ucio uria wagiriire na akinya hau nima no egukora he kaundu mutaneka uria mwagiriire kwa personality icio inya nicio personality iria andu makoragwo nacio your partner akoragwo nacio we okoragwo nacio na no gukorwo weakness icio imwe twagweta hihi ni ikoretwo ikigia kihiko giaku no mu opt back on a journey ya gukura na gutiga tundu tumwe na kuadapt hari tundu turia tungi nigetha relationship irugame no tiga gukorwo na ihinda iritu within wa social area watiga gukorwo na ihinda iritu riria ura adopt hari undu mweru tundu hore mundu koragwo na ihinda iritu kuadapt na guthama nyumba we koraga we hakiri ciake ciatigwo hari nyumba iria mwakomborete na wamwakira njeru ndari arathama ugekora mundu ucio kuadapt hari kaundu gachange ogothe ni aratiki ihinda iraihu muno. All right, good. Ndio mathaa maitho mathirire. Ano gatuge ni wega mundu kwiona muno ukira kuona ucio ungi. Tondu taru topic ite no he kapo igithikiriria ri ni ukorwo ungi ni mwara rauga no igwa nyamu icio the ni ciaku. We one tika kuona ucio ungi. We ona niguo guteithika. Niguo kuhota kwambia kuona ni ugucenjia. That is it. Taru ni ria ndamenyire uguo niguo hana ri ndathire ngiregeragia. Yes. Tunde kori de too harsh he maundu ndira expect mekeke uri orenda no ngona matireke kangarakara ngibirithi horerete tuko jeru wina twins ri ucokaga thi pio abia ringi neguo ne ugethe na gucoka thi ri tikuga ati nduri munduru gucoka thi ri tikuga ati nduri mutumia maundu maria mangituma ucoke thi nawe uteithie gwaku ri tondu ukiriho guthondeka ukiriho guthukia na kihiko nigetha giture you have to adjust you like it or not waga ku adjust mugutura bara na faida no mwenda bwa na nĩwega kũmenya maũndũ maya magũithĩtie hiko nyingĩ niĩ ndarora ndona andũ erĩ magũithĩtie hiko ciao nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio mũndũ wa mbere nĩ Adamu rĩ atigĩtwo kũ mũtumia mũcangũini agĩthiĩ kũrũra no right ndĩ kuuga ũyũ mũndũ ti wa ikeno ndarenda kwa adventure nĩ mo pragmatic no nake mũtumia nĩ mũcangũini nĩ ku explore of course rĩu koguo ĩyo nĩ famĩlĩ ya mbere na kĩrĩa kĩamĩgũithia ona ti maundu maingi ni temperament na personality rora mundu ungi ugwitwo Vasiti na muthamaki ni mucangũini kuranyuo njohi agacoka mutumia ni etu onanio mbere ya andu mutumia nake tondu ni merani koriri ndiendaga iundu icio gukoranio gwiko atia niguo mundu ungi ni kaundu kanini no ni gagwithia family muthuri waku arenda muthie nake agakumuthia no we na ndie kuruta mawira ma ciana you know ni kaundu kanini no amomora yes anyway ne topic thaka muno makeria na ni guteithia andu ingi kuhota gwitaũkwo na kwimenya tondu ungimenya na no wega tuge topic ino yateithia mundu wi kihiko-ini na mundu tai kihiko-ini na ni wega no we ora date menya mundu ucio mwinake personality ciake na temperament tondu iguguteithia kuhota ku understand tene na kungihotekeka onake mwikiria ringi ino mutanaingira kihiko-ini reke mumenyane tene nigetha muhote kumenya mugaikarania unokorwo already ni mona date no iramu affect ni mwagikarania ngai horo ukiuga horo ni kwenda gugicokia ngatho ni tondu wa Barothi TV thengio ni tondu wa mweke uyu ona muthiroreri witu na muthikiriria ngai aroke murathima undu uria mwega ri twiranaga kuma kiambiriria ri hindi ri okorwo ni mwanake na muiritu maracarania ri tiga kurora uthaka uthaka ukoragwo riri uthaka ukoragwo weho hindi iria mundu ataingirite gwaku warikia horo wa kuingira kwa mundu riu tutiroraga uthaka wa na iguru turoraga uthaka wa na thiini na koguo ni wega gukirora maundu macio mothe run itikira guthoma itikira guthikiriria wewe na opportunity njega ithuĩ gutiari kundu gwa guthikiriria riu wewe na opportunity no thikiriria cenjia kuria urabatarania na maundu macio mothe ni meguthie wega so twikuria githuragia 45 no turatungata kanitha-ini wa Christ Lordship na tutire kuonana na
Githurai gia 45 uingiraga na Mwihoko Road kinya handu hetagwo Progressive waikuruka hau kianda hanini he betro ya Toto right opposite he ukuingirira gacira ke hau 200 meters ukinyira kanitha-ini mundu ungienda twaranirie ri 0729 526 709 karibuni sana. Okay. Wow, nitwakena muno mwithikiriria witu na mwiroreri witu tondu wa gukorwo hau tuthikiriirie na nituramenya ni wateithika na ni wakika na ni wega kuya maundu macio uthome namo na no urute ona mundu ungi na no recommendere ona mundu ungi athikiririe nigetha tugie na kwimenya nikuo kianjiriria gia gukura, kwimenya nikuo kianjiriria gia gucenjia na nikuo kurehaga muturire kuhutha ugatiga gutuika so tight, so hard on yourself. You can change and you can influence somebody else to change kuhitukira maundu ta maya. Koguo nie njitagwo Eugenia Gitau, nyonekaga Githurai gia 45. Ungienda kunjariria ni tondu wa maundu ta macio ma personality na kurora uria ungihota ku adapt hari personality ya mundu ucio ungi kana uria personality icio ingituika compatible. No unjaririe through thimu yakwa 0726 404 547. Aitukuhota guteithania maundu maingi megi personality uria ungihota kumicenjia na ginyagia uria ungihota gwika personality test. Ni kuri kindu gitagwo personality test. Ni njikithagia ukahota kwimenya we personality iriku na ngihota guikarania na andu aria angi atia. Koguo maundu macio mothe ni twikaga na test ingĩ nyingĩ citeithagia mundu kwimenya. Koguo karibuni sana. Ngai amurathime. Stay tuned, share, like na urikomendere mundu ungi. Thank you. Alright. Na no wega barothi ona kono tukugite ohoro ri mundu hitanagia na andu muno ri ni wega thie rorekana ni personality. Okay. Yes. Alright. Good. The morning on kuga Merry Christmas. Yes, as we break for Christmas, Merry Christmas and a Happy New Year. No nyende kuongerera kapo aria maradate hinda ta riri. No wega kuthie mwarie issue teno ya personality. Thie mu discuss na your partner hari maundu maria murabatara gukorwo mukiaria riria mwacemania personality ndikage. Okay. Yes. Wow, let me wish all of you Merry Christmas and wakoria Christ Lordship. Merry Christmas. Barothi wa Thayo TV pamoja na aria mukiraruta wira hamwe goko. Kwenda kuma wish Merry Christmas. Na thikiriria itu hothe haria hothe mari. And also no tukienda ukiwiza our sons and daughter. That is Victor, Favor and Ariana. Okay. Merry Christmas and a Happy New Year. All right. Thank you. Thank you so much. Ni gatho gucokia ni undu wa gwitikira ukakugayana knowledge iyo na ithue na andu mamenye hati ho twamenyanira twamenyanire na inyue back in 2017 na twacokeria Ngai gatho gakoretwo kari karugendo tugikora radio-ini and we still hope and believe that no tugukorwo na ihinda ria kwaria nigatuhota guteithia andu. Kihiko ni giko ki overrated kidogo. I mean ki underrated tondu andu meciragia ni kihuthu na kihiko ni kiri maundu maingi muno andu mabatie gubindwo namo nigetha kihote kurugama tondu kihiko gitirugamagia ta irigo uria irigo ringi ria ciara utiraga na muthi umwe kaga bas no mieri igana ona atigire kure kihiko ke maundu maingi muno makiria in fact personality na temperament being one of them. Yes. Na nejo ginya ne David ne kuri kido brand group. Yes. Brand modo wa brand group we na hatie ko hikia brand group we no tona ke hikio yo ne cia tukana. Makikisha mani na mahikania ri mabatie ko ikaratia. So maundu macio mothe tuko tumaririo haha. Etuko twali horo wigie communication, twali horo wa finance, twali horo wa third party ni wa kihiko horo wa in-laws totally ni okwa kuri ndo marekera na ciana cia I mean in-laws mucie ugakwa ringine macongo iranire na maundu mangi maingi maria magikoraga ihiko koguo tuge kihiko is a very big institution neta university actually na ina department na career nyingi muno within ciothe irabatara ihandle very sensitive nigetha kihiko gituke na kiarugama na riria kuigwa andu makiuga mara celebrate miaka 50 kihiko-ini they have gone through a lot na makahota kurugama kiu gitumite mahote kurugama nikio turaririria haha Ogo irigo ritiragwo na muti kihiko gitiragwo na uhoro
bas without knowledge Yes. kihiko no kireme kurogama tondu gutire mundu mugi kihiko-ini ona arimu a kihiko managerera by the way nigetha mundu atuike mwarimu wakio tani moyo horo ama kugerea test ni nditu akoimira atuika mwarimu. So thank you so much murori wa Farodhi wa Thayo TV tukurikiria hau tabarire no ikurugamiriro ni Express Terrazzo and Tile Center hare Eastern Bypass area ya Kamakiza ndetagwo Karuguru niko na duka nene muno ina signboard yandikitwo Express Terrazzo and Tile Center ingetheire barabara yo na wame no menye ati riu weno wakinya kuri ongikorwo floor yaku igethondekwo ikirwo terrazzo na ikirwo tiles tondu turoigire indo icio ni cigikiragwo kundu tofauti na niwe gajugio na andũ arĩa makaga bungalows na arĩa makaga kindu gĩgwĩtwo mashonates ona flat roof floor yaku no choose gwĩkĩra indo icio ciarĩ no wĩkĩre terrazzo na no wĩkĩre tile so it depends na ũrĩa kũigua kĩenda na tarĩu mota wa flat roof kũrĩa igũrũ tũgwĩkĩra terrazzo gũkũ thĩ no wĩkĩre tiles and that will be okay. No arĩa maka kindu ta apartments ni wega ngwire stairs icio the na common areas na parking na basement kugwo twikira terrazzo no twakinya ni nyumba theine tugekira tairo kugwo nikio tura make sure ati indo ici ciere ni twakorwo nacio nigetha tuhote guteithia client witu ati hindi arabatara giki egukwo gwitu ndi arabatara giki egukwo gwitu na nigetha nginya bei gaikorwo irithi compared na hau hage hindi urathi gukigura gigike kirego kene kuhura thimu ya 0798 333 0798 nigetha waranarie na Express Terrazzo and Tile Center na mari country wide uguo ni kuga ati gutire handu matangioka gwikira installation tondu nginya mena rori ya gwika deliveries na maundu macio mangi mothe undu ucio ngigirikiriria ni wega nguririkania ati oho ni makoragwo na indo cietagwo safe box ndirakwirire to nginya ukorwo ati wina mbeca cia kuiga safe box rigi meciria ni cia kuiga mbeca tu cia gwetanagio na mabengi umuthi ni tumenyete ati document ciothe cia bata cirabatara kuhithwo thiini wa safe box imwe ciancio ari marriage certificate cia shukuru indo ta title deed travel documents birth certificates ciothe we guciga hau itikaiyo itikario ni mbia itikaurirwo na itikahia irekoragwo ci safe koguo no wega baranirie na ithue ko ni kwenda safe twina sizes ciothe ukuhura na beno 0798 008 na nitwikaga delivery nginya murango-ini wa gwaku countrywide ndikina kuria Mwalimu Farm ukurite horo wigi Site Point Properties Limited na ndakwira horo wa broti icio turendia 1,240,000 kure muguri wa installment alihe na mieri 3 na kamuguri wa cash milioni 1,000 na iti alihe cash kwa ihinda ria mieri 3 deposit no shiringi 200,000 na twina thiguku turakuhewe uragura kuria Mwalimu Farm kuria Amani Gardens courtesy of Site Point Properties Limited wana wagura buroti tugakumagaria na burigiri burisho na ugato shi convert in form of money tondu ringi wi kuraya no ugekio tukurehere ndo ukurehera na koguo ni wega ningiona hindi turakuhe burisho ni witikiritio kuruta deposit ya shiringi 100,000 na nie gukwira wihika hike tondu buroti cio ti nyingi ndigaru nigetha ukirikie gukigwatira na nigetha na hindi no ya thiguku wigwatire gathiguku no nducio ni gukorwo ri mwega oya namba cia thimu 0798 008 008 iyo niyo namba ĩrĩa kuoya nigetha wigwatire broti kuria Mwalimu Farm iyo ni namba yako witie mafu kana ya Rosemary CEO 0710 550894 wigwatire broti Mwalimu Farm. God bless you so much. Ogie na thiguku njega ya Christmas mwaka mwega wa 2026 Ngai atukinyaniria nĩjũ ntwakona na ihinda rĩega mũno makĩria 2026 na tondu nĩjũ thigũkũ nĩ kĩrĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria nyumora travel safe na onayo te travel to nginya travel no rĩre harĩ ũrĩ no kondu ikĩre wega kĩmũhuko ndũkaigua ũndũ ũcio twakuhinyĩrĩria ngoro hapana is all about having peace na gukorwo wi he Kristo mucio mundu maria mabata muno make ko wi na thayo na gukorwo wikarite he Kristo because that is the most important thing mundu tari he Kristo na ngithie ikeno nyingio na spend mbeca cigana atia it is
hatire difference nene na mundu kwa guthie tondu ni uri muno thiuranwo na Kristo na ukorwo ahuthira mbeca nyingi wa mbere wathie hathara na nduri na Kristo ona kaba ukiuma utari mbeca ine na thayu na ri ona Kristo kio nikio kia bata muno makiria tondu ihinda ria kirio hakuhe na ritiwekaine niri na tondu no giukihingo yothe ri ikara wiguite. God bless you so much. Bye bye. Mwigithia tokorwo hihi ndũĩ atĩ Mwalimu Farm ĩkoragwo Ruiru. Ĩĩ ndoiga Ruiru tondu ĩrĩ Ruiru East, Ruiru constituency, Gatong'wera ward. Ona gũtuĩka ingĩ moigaga nĩ thutha wa Kamakis, no ndikũregana nao tondu kuma harĩa Quickmart supermarket ya Rwai no ndagĩka 15 nginya 20 kũringana na speed yaku, na pati ĩrĩa nene ũgĩthiĩ kuo nĩ Rami na nĩkĩo Side Point Properties Limited tũrakũrehera Amani Gardens ĩ ndagĩka 5 kuma bara ya Rami ĩyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rũgito. Broti ici nĩ cia 50 by 100 no ũrenderio mirioni 1 na 190 ũkĩgũra cash ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana mirioni 1 na 240 ũkĩgũra na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200 na thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Ũkawĩgũrĩre o rĩu wakĩũrigania na majirani yaku. Ũhoro makĩria aria na Barothi kũgerera 0798 008 008 kana CEO nĩwe Rosemary kũgerera 0710 550 894. Side Point Properties Limited. Ũkawĩgũrĩre kũndũ ũtakaimwo title deed. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mametigage tĩri thĩinĩ wa floor, magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakwo Dockside na makĩona ta yathakara, no maikaikara magĩciria tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria, no marora floor ĩyo matiaiganĩrire. Nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000